muci uria wonaga wina mathina ndwambagiriria mathina riria andu makura mathina macio makorogo maharirio o kuma courtship hidira andu majia kumenyana mwanake na muiritu mathina macio niguo maharagiririo na magakura magigakinya gwika cieko ri makinyaga gwika cieko ni undu ni mabiriria hari akiambiriria kiria gitumajuge uguo niki woyaga mwanake kuma kuriana kia riangi nigetho mutue muthuri nawe mwanake ukoya muiretu kuma iretu aria angi nigetha umutue mutumia kiria gitumajuge mathina maria mokaga makorogo maharirio kuma kiambiriria ni kindu kimwe tondu hindi iyo mwamenya na mwanake na muiretu mugiikara na mutue matua nginya maguikarania we mwanake niwe weicuhiirie mutumia uria wendaga tondu ngo wendaga mutumia ukurumaga ongo mutumia waku ni akurumaga thaici waicuhiirie mutumia wa gukurumaga o wanake-ini akorwo mutumia muthuri waku ni akuhuraga thaici waicuhiirie o hindi iyo mwendanaga niguo waicuhiirie ukiicuhiria wega muthuri wa gukuhuraga na nikia kuhuraga tondu waicuhiirie no kirikia mathina maria muonaga memicii mabagiriria ohende ya kumenyana ni tondu hihi mundu ucio ni muiretu ni angia kurumire akumurumwa mwire na dikwendo kanu mahindinge mundu ucio ni amenya ndakaruma muthuriwe ona mahikania ndakaruma muthuriwe ndingi no korira mwari courtship mwanake ucio ni mwarakaraniria ikugutharuhi we ugikiririria ni undu wa wendo uria wari ho ugikiririria uguo mundu ucio tondu nduri undu ikinya woire ohende yo mukiambiriria mwagikarire akienjia gukuhura tondu ni amenyire be na wahurwo ndungiaria tugaga atiriri better a broken relationship than a broken marriage andu aria mutahikanitie mwibangei na mwiicuhirie mutumia uria gutura kenagia muturire waku ngai aromurathima.